Nũngĩnjĩra nĩ mairũ cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maendari. Nĩ mũrurumo wa rwĩmbo Gatanganai ũkĩreherwo nĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ma mũhiki mũthaka na ta thinema. Juma mweri 9 Novemba, Carnival Simba Saloon nĩ ũgoka tũkũngũĩre Gatanga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Gatanga Night ĩgatereboka rĩthĩ kongoe nĩ John D Matthew, Wagathiĩ tũcemanagĩrie bara. DK wa Maria, Kariũki wa Kĩerũtara, Akiuga nĩngamũmba reke tũrĩmwo. Timo na Mbũrũ, Gacathi wa Thuo, Jerry wa Gatanga, Joseph Mũrwaru, Peter Kĩgia na Helen Mwangi. Ngwanerera ndĩ na gĩkeno. Kũingĩra no ciringi 1000 regular na VIP nĩ ciringi 3000. Nĩ Jumaa mweri 9 Novemba, Gatanga Night kũrĩa Carnival Simba Carnival Saloon, Simba Saloon. Ũkĩreherwo kũna nĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngemi cia Gatanga. Tukutane Gatanga Night.